Itũũra-inĩ rĩa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũracemania na Elizabeth Jabi ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ na gĩkeno kĩrĩa kĩngĩkorwo ngoro-inĩ cia aciari arĩa angĩ no kĩage ngoro-inĩ yake thutha wa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩeri 11 Alpha Buthia gũkorwo na thĩna wa mwĩrĩ o kuma aciarwo. Kũringana na Jabi atanahĩirwo na mwana ũyũ mwaka mũhĩtũku ohete nda ya mĩeri 7 ĩndĩ oro mũthenya ũcio akĩmenyithia mwana wake ndarĩ na njĩra ya kioro na magĩtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa atũrĩkirie marima merĩ nda nĩguo kũmũteithĩria gũthiĩ bata mũnene na mũnini. Mũthenya ũcio ndamũgĩire ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mwana wakwa ndarĩ na njĩra ya thutha ya kioro. Kwa hivyo the same day ngĩheo referral ya Kenyatta na tũgĩthiĩ Kenyatta tukĩnina thikũ 2 agĩtwarwo theater agĩkwo surgery agĩthondekerwo njira ya kioro ya mwena tukĩnina thikũ 7. No thutha wa mĩeri 2 mwana wake akĩambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ makĩria na nĩ akoraga mũno na magĩkoma thibitarĩ-inĩ no thĩna ũyũ ndũigana gũthira na hau akĩhũrwo mbica ya gĩthũri ĩrĩa yonanirie arĩ na marima merĩ ngoro na mĩkiha yake ndĩatwaraga thakame wega. Na marima ma ngoro na ndarĩ na njĩra ya kioro, so tũrarĩ process-inĩ ya gũkorwo akorwo agĩthondekwo njĩra ya kioro no tũtinahota tondũ ndagĩtarĩ araugire ndangĩtiria gũkorwo agĩcoka theater. So marauga ũndũ wa mbere nĩ ambe athondekwo ngoro then macoke rĩu mathondeke njĩra ya kioro. Famĩlĩ ĩno ĩtarĩtwo gwetha ũrigitani bũrũri-inĩ wa India ĩndĩ marabatara kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2.5 nĩguo mwana ũyũ arigitwo. Nĩ tũkũrĩ ndawa tũhũthagĩra. Ndawa ici cikoragwo cia 1500 after 10 days. Kwa hivyo nĩrona tugakorwo na ihinda iritũ tondũ ndawa icio ndangĩtĩrĩria mũthenya ũmwe atanyuĩte. Ena ciana ingĩ nĩ irathoma, nĩ irabatara kũrĩa na kũnyua na nĩ aremereirwo. Nĩ tucemanagia na aciari, mũndũ agakwĩra niĩ ndĩrarĩ na thĩna ta ũcio, Ngai arandeithia ndĩrathiĩ na thirigitwo na ndĩracokeria kwa indo nĩ ndĩna wĩtĩkio na ningĩ nyita mbeca icio na ndware Alpha ngacoka gũkũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũngĩenda gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno no makinyire kũgerera namba 07 14 66 34 11 na noyo 0714 66 34 11 kana ũtũme ũteithio waku kũgerera paybill number 247247 account number wĩkĩre 0714 66 34 11. Kũrĩ mũciari oro wothe hĩndĩ ĩrĩa atanahĩrwo na mwana gĩkeno gĩake gĩkoragwo arĩ mwana wake akorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na akũre na njĩra njega ĩndĩ kũrĩ famĩlĩ ya Buthia maũndũ nĩ mũgarũ rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mwana wao baby Alpha akorwo akĩrigitwo na ũgima wake wa mwĩrĩ ũkorwo ũgĩcokereria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kieri.